Nĩ ithaa rĩa matemo tũgũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ta mũtugo o mũthenya kuma Jumatatũ nginya Jumaa cihanda thaa 10 tũgakũmenyithia na njĩra nguhĩ mohoro marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩria marĩa tũgũkũrehe na njĩra ndikĩru wona cihanda thaa 1 na thaa 3. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na tũkĩanjĩrĩria macibũ 5 arĩa manyitĩtwo mĩgwate marĩ barabara-inĩ ya Wargadud merekeire mwena wa Elwak thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mandera rĩu nĩ marekereirio. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte atĩ macibũ aya marĩ njĩra-inĩ magĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Macibũ acio manyitirwo mĩgwate ciumia cigana ũna hĩtũku na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩrethana nao. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte ica ikuhĩ nĩ megũkorwo magĩcokanwo na bamĩrĩ ciao. Chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials, and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on collaborative efforts. As I announced before, that as a government, we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit. We will be commenting further in the near future, once our chiefs are within the country, and we'll give you even more updates on the progress and what we are doing. Thutha wa icera rĩorĩ ũrarĩ mũnini wa president Mũthĩ wa ira kanitha-inĩ wa PCEA mwena wa Mwĩki kũrĩa nyanake iratharĩkĩire na gũthũkangia ngari ciake. Ciĩko ici nĩ ithiĩte na mbere na kũmenererio nĩ atongoria a kaũntĩ ya Murang'a. No mathiĩte na mbere na kũmenereria mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ kũrũhũrĩra ndebe kĩama kana kũhana ta aregemera mwena wa thirikari. Mathiĩte na mbere na kuga atĩ mũnini wa president wa hau kabere nĩ gũkorwo akĩanĩrĩra kĩama kĩerũ ica ikuhĩ ta ũrĩa Ikua wa Mbuci aratarĩria. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kuha aikari a kĩrĩma na kũhinyĩrĩria icera rĩa president rĩrarĩ rĩa gũitanga mbeca, akiuga gũtirĩ ũndũ icera rĩrĩ rĩcenjetie gĩtarũ gĩkĩ. Tũraugire gũtirĩ mũndũ tũkũingata gũkũ, mũndũ wothe ũkwenda gũka gũkũ acere no ndagoke gũtũhenia. Na agĩũka kwaria na atimia okorwo nĩ akwenda kugĩrwo ngemi akaruta 10,000. Nĩguo okorwo anake a nduthi ũkwenda makumagarie nĩ 3,000. Ithe tiguo gũthiĩ mũcemanio nĩ 2,000. Arathiũka gũkũ arathiũrũrũka aracoka areka atĩa? Oho Rigathĩ akĩhũrĩra ndebe kĩama kĩerũ kĩrĩa eranĩire nĩ gĩkaguna mũikari wa kĩrĩma, akiuga aikari a kĩrĩma mateire ikinya nĩ kwaga gũkorwo na kĩama kĩao. Chama itakuwa ni chama ya watu ya Mlima Kenya, kwa sababu makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya mwenyewe. Hau nĩ watu wa Geci twathire hiki na gari ya mũndũ ũngĩ, twakinya rũĩ agĩtwĩra twĩke atĩa, tume. Nĩguo korwo twarĩ na kĩama mũnene witũ ndangĩaingatirwo, korwo twarĩ na kĩama ũrĩa twagagĩtio mbunge tũtingĩagagĩtio. Nĩ ũndũ wa ũguo kĩama kĩu wona gĩoka tũrenda mũkĩnyite mbaru inyuothe na mũtuĩke members. Nĩ mwaigua mũtongoria witũ nĩ aroka na kĩama, ĩtiguo? Na niĩ ndĩ hau ndĩ ta Gen Z, kwa sababu hii chama ni ya sisi vijana. Vijana wangapi wako tayari tuingie chama ya Rigiji? Vijana wangapi wako tayari kuingia Rigiji? Atongoria aya magĩũkĩrĩra President William Ruto makiuga nĩ abatiĩ gũtĩĩa gatiba atige kũhinyĩrĩria a Kenya na njĩra ya kũingĩrĩra wĩyathi wao wa kwĩyaria na gũcera bũrũri-inĩ gũtarĩ na ciũria. Katiba ti maratathi, katiba nĩ watho. Ĩtĩkĩra gũtĩĩa gatiba ĩno na ũreke ihoto cia andũ cirute wĩra. Ũtige gũtinda ũgĩteng'eria andũ gũkũ tarĩ mĩitũ nĩ ũndũ wa ũteti. Gĩtĩ nĩ Ngai wakũheire na ena hinya wa gũgũtunya rũciũ, koguo nĩ tũheane itĩo nĩgetha tũthiĩ thabarĩ twĩ hamwe. Oho nĩ mamenereirie ciĩranĩro cia president iria itarakinyanĩra, makĩria makiuga mũtaratara wa ũrigitani mwerũ wa SHA ndũraruta wĩra na Kenya no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Atĩ twathiĩ thibitarĩ tũtirathondekwo, tũrathiĩ tũgetagio mbeca tũtarĩ nacio, koguo ithuĩ ti bitina twĩ nacio, tondũ ndĩraiguire akiuga atĩ nĩ bitina twĩ nayo. Ithuĩ nĩ kuona tũratwarithia bũrũri kĩ? Nĩ njĩra ĩrĩkũ akĩte kuma ingĩra? Nĩ kũrĩ njĩra akĩte kuma ingĩra? Ihinda-inĩ o rĩu tharĩkĩra ya Gachagua ĩkĩmenererio nĩ mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule ũrĩa augĩte ĩno nĩ njĩra ya kwagĩra kanitha gĩtĩo, akiuga ũteti wa kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ nĩ mũhĩtũke nĩ ihinda. Siasa amna hiyo imepitwa na wakati. Siasa ya kutumia vijana, na niulize vijana wote Kenya mzima, mtu yoyote anataka kukutumia kuleta furugu, huyo ni mtu ambaye amekosa wazo, amekosa nia na ana mawazo la nchi letu la Kenya. Oho mũtongoria ũyũ akĩmenereria mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuga atige gũthutũkania motungata ma abithaa a borithi kuona abatiĩ gũtungatĩra akenya marĩ othe na njĩra ĩiganaine. IG Kanja, I saw you in Nyeri on top of a political rally, engaging in politics. How can you engage in politics in a rally in Nyeri and you cannot protect faithfuls who have gone to worship in PCA Kasarani? Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Ĩngĩ Ikua nĩ riboti ĩyo tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Onjoria a thoko ya Mudavadi ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kĩĩranĩro gĩa president gĩa kũmakĩra thoko ĩyo werũ, makiuga ũtongoria wa Nyĩrĩ ndwamakuruhanirie harĩ gũkinyanĩria ikinya rĩu. Rĩu makĩenda ũtongoria wa kaunti ĩyo kwendekithĩria president tabarĩra ingĩ ikinyanĩrio. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Nĩ onjorithia arĩa mahũraga biacara thĩinĩ wa thoko ya Mudavadi kaunti ya Nyĩrĩ magĩtetia mendekithia ma gwakwo gwa thoko ĩyo werũ. Hĩndĩ ya gũtirihwo gwa icera rĩake kiumia kĩhetũku, President William Ruto nĩwe weranĩire gwakwo gwa thoko ĩyo rĩngĩ, gũkũ onjorithia aya makiuga ũtongoria wa Nyĩrĩ wamakuruhanirie nĩguo gũkinyanĩria gwakwo gwa thoko ĩyo. Maendeleo marĩa ithuĩ tũrarĩtwo nĩ maroka gwĩkwo, tondũ tũraigua thoko itũ nĩ ĩheanĩtwo mbeca, na nĩma nĩ wega mũgathe president witũ tũmwendete, nĩ aratũrehire maendeleo. No tũtiaikarire thĩ tũgĩka public participation, koguo rĩu andũ arĩa me gũkũ maroria atĩrĩrĩ, niĩ to nyendagia ndĩna mũkawa rĩ, ũngĩ akauga nyendagia ngora cia nguo rĩ, ũngĩ arĩ na M-Pesa rĩ, ũngĩ arendia thimũ rĩ, ũngĩ ena gĩthĩi rĩ, nduka icio ikũmomorwo magũkorwo makĩenderia kũ? Twĩna atongoria thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mekaga campaign matwĩraga nĩ magagĩtwakĩra thoko, yes, na tũkauga nĩ wega, no matwĩraga police garage nĩyo magatũtharĩria moke matwakĩre thoko hau nĩgetha andũ aitũ mone gwa kũrutĩra wĩ. Rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩkĩamba tũgĩakĩrwo thoko kũu tweragĩrwo police garage, andũ aitũ mathamio matwarĩrwo kuo. Onjorithia aya arĩa marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia county commissioner wa Nyĩrĩ magĩtetia ikinya rĩu, maugĩte thoko ĩyo yahingũrirwo mĩaka 3 mĩhetũku. Ugaga atĩrĩrĩ, ko marokire thoko matwĩre atĩrĩrĩ, thoko wa mĩandiagaga mathĩna, moke matwĩre atĩrĩrĩ, twĩna mbeca fulani ĩ mũngĩenda atĩa tũmwĩkĩre. Thoko no gũka ĩkwo maũndũ ta renovations. Thoko ĩyo rĩ, twĩna nduka ciĩna mabati ma asbestos. Hĩndĩ ĩrakĩtwo, I think 2 years back, nĩ hĩndĩ ĩrakoretwo yakwa thoko ĩyo nĩ njerũ. Rĩu ũguo maroka gũtwĩra atĩ matwakĩre modern thoko sijui kĩrĩ. Macio nĩ mawĩra mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. County Commissioner wa Nyĩrĩ Ronald Miwawi akiuga mateta mao rĩu nĩ makinyu. Hivi maoni yenu nyinyi nyote mumesema hamtaki kujengewa nini soko, sawa? Nyeri Town Constituency si town hii peke yake. Nyeri Town Constituency iko na mambo mengi inatakana kufanya nini? Kufanyika. Tunaelewana hapo? Hoja si kwa nini amunipatie nafasi niwaongeleshe. Nimewaelezea kule Othaya tulienda tukafanya public participation. Tulikaa kwa hall pale tukaongea na wananchi. Wananchi wakatuambia ile soko ambayo imejengwa pale iko na heshima yake. Tunaomba ile soko isifanye nini? Isibomolewe. Ndio wananchi wenyewe wakatupatia mapendekezo. Maana niliwaambia Othaya ni kubwa. Na kama Othaya ni kubwa, mtuambie ni sehemu gani nyingine ya Othaya ambayo inahitaji maendeleo. Ile pesa tumeletewa tuiweke pale. Ile pesa ambayo mmeletewa hapa Nyeri Town Constituency bado tutaitafutia mahali pa kuiweka. Dunia Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Ĩngĩ Theuri nĩ riboti ĩyo. Mũingĩ naguo nĩ ũrĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa ũrahũthĩra ngari cia ũkuui wa mũingĩ nĩguo mũndũ ndakae kũingĩra ngari njiyũru. Ũũ nĩ thutha wa komanda wa borithi wa Bomet Edward Ibwaga kuga atĩ ngari ya ũkuui wa mũingĩ ĩrĩa ĩrakuruhanirio mũtino-inĩ wa barabara ya Kaplong gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 15 nĩ yakĩrĩtie athii na andũ 6. Macewandia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Akiaria thutha wa gucerera bamĩrĩ na arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thutha wa mũtino wa barabara mwena wa Kaplong kaunti-inĩ ya Kericho thibitarĩ-inĩ ya Kaplong, komanda wa borithi wa Bomet Edward Ibwaga orĩtie mũingĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũndũ ndakae kũingĩra ngari njiũru. Lori ilikuwa na watu wanne na ile gari ndogo ikawa na watu wanne pia, na gari ile ya Nissan ilikuwa na watu 20. Hiyo ndio, na hapo ndio tunahimiza, bila waziri amesema, discipline yetu. Hata kama wewe umeona gari imejaa, mbona unapanda? Tujaribu kuwa na discipline sisi wenyewe. Ibwanga augite ngari muthemba wa Nissan nĩ gatagatĩ-inĩ ka ngari iria irakurubanirio mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũroragire andũ 15, kuona ngari ĩno ĩrakuĩte mũigana wa andũ 20 ithenya-inĩ rĩa andũ 18 ta ũrĩa kũbataranĩtio nĩ watho. Over 90% ya ajali ambayo tunapata kwa barabara is contributed majorly by our indisciplined drivers and road users. Barabara hii ya Kaplong hapa center hii, watu wale ambao walijenga hapa Kenha warudishe security lights hapa haraka, kwa sababu security lights hapa ni amana. Ndeto ĩno ĩgĩkũmithio nĩ gavana na seneta wa Bomet mugĩte barabara ĩno ĩrabatara gwĩkĩrwo matawa o ũndũ ũmwe na bumps cia kũrigĩrĩria ibenya ikĩru rĩa ngari. Ni pole, tunawaombea kwa wakati huu wa huzuni sana, kwa sababu wamepoteza wapenzi wao kwa njia ambayo haikuwa inajulikana itakuja, kwa sababu ajali yenyewe ilitokea, na vile huwa tunajua ajali ikitokea sio eti ni mtu anaweza kuwa ameipanga. Ibinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ cia arĩa morĩtwo nĩ endwa ao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Thengio wa DNA riboti yo mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a naguo nĩ ũrĩtio kũgacĩrithia ũtheru ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia mĩrimũ ya maitho na makĩria njereri ĩrĩa yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ata ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arigitani a mĩrimũ ya maitho, matũ na nginya maniũrũ hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mĩcũkĩ. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Michuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo makĩria andũ 1000 meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa maitho. Imekuwa ya ufanisi sana kwetu sisi kama wana Michuki, haswa sana wanafunzi wamejitokeza kwa wingi kutibiwa macho, kutibiwa koo, kutibiwa mapua, kutibiwa masikio, na hata wanajamii pia wa kutoka Kangema, sehemu mbalimbali karibu na hapa wamejitokeza kwa wingi sana. Kuringana na arigitani, mĩrimũ ya maitho na makĩria njereri nĩ yongererekete na njĩra nene, mũingĩ ũgĩtarwo bata wa kũgacĩrithagia ũtheru. Preventive measures is so that is something that a cataract can come through, but at the same time with ENT in the youngsters we can see that sometimes when they're in school some particles get into the ears, creates infection, it creates a discharge. So our doctors are here from India and UK. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa mathĩnĩkaga magĩcaria motungata ta maya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ũthi Murang'a na ũigua na kiriniki rĩngĩ no ũigua na mĩeri 3 na hĩndĩ ũigĩtwo ũguo ndũrĩ ũkĩrĩ ona thĩna ume hau rĩngĩ ũthi Kenyatta ũkaigua kĩhinda kĩnene, no rĩu gũkũ nĩ hau kwa hau. Oroho nĩ morĩtie gũthondeka gwa ithomo ũcio ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyagĩrĩra. Ngĩribotera Inoro TV kuma Michuki Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Victor na riboti ĩyo yaku nĩyo tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma matemo ithaa rĩrĩ mbange na njĩra ndikĩru. Nĩwona cihanda thaa 1 na thaa 3 o ta mũtugo no gũterebwo nĩ Gĩcimo Joseph. Na ningĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, gĩa na mĩaraho mĩega. Whether you're getting ready for the